50 majaji cira-inĩ ũyũ makiuga nĩ mũgarũ na watho. Mũthuri ũmwe kũraga mũtumia wake Kĩrĩnyaga nĩ ũndũ wa kũhendia mboco na gũcoka gwĩtwara borithi. Rũhonge rwa ndari kũruta riboti ya mwaka wa 2022 ĩgiĩ maũndũ matiganĩte harĩ ũkinyanĩria wa motungata na mĩhĩnga ĩrĩa ĩrĩ kuo bũrũri-inĩ. Leto leko nĩ Kimani wa Ngũnjiri tũrĩ na Wangũi wa Mwangi arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko tũingĩre thĩinĩ wa mohoro Matuuraini. Gĩturwa kĩa CAS kĩũmbĩtwo mũgarũ na gatiba na CAS othe matiamũrirwo kũringana na watho. Acirithania atatũ a igoti rĩnene nĩo maheanĩte itua rĩrĩa rĩũkĩte arĩ igũtha rĩnene kũrĩ President William Ruto ũrĩa wahũthĩrĩte gĩturwa gĩkĩ gũcokia guoko kũrĩ amwe a arĩa marũgamĩte nake gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka mũthiru. Acirithania atatũ a igoti rĩnene arĩa nĩ Kanyi Kĩmondo, Hedwig Ong'undi na Ali Visram nĩo mauma na ũigĩrĩrĩki wa gũtuithania kana gĩturwa gĩa CAS nĩ kĩombĩtwo gĩgatiba kana ca cira-inĩ ũrĩa wahandirwo nĩ Karanja Matindi na ngwatanĩro ya mawakiri LSK. Makiheana itua rĩrĩ, acirithania aya maugĩte atĩ watho nĩ wagararirwo hĩndĩ ya gũthondekwo gwa gĩturwa gĩkĩ na atĩ hatirĩ handũ athondeki a gatiba maheanĩte kanya atĩ minista 22 arĩa metĩkĩrĩtio gĩgatiba mabatiĩ nĩ gũkorwo na anini ao 50. The creation of a similar office to the assistant minister, now in name of CASs, cannot be created in the manner the first respondent and the fifth respondent proceeded. Based on the reasoning set out above, we do not think that it was the intention of the framers of the Constitution to have 50 CASs deputizing 22 cabinet secretaries. For the avoidance of doubt, the entire complement of 50 CASs is therefore unconstitutional. CAS aya mehĩtithirio tarĩki 23 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ thutha wa spika wa bunge ya bũrũri Moses Masika Wetangula kuuga atĩ bunge ndĩbatiĩ nĩ kũmathũrima kuona ndĩhetwo ũigĩrĩrĩki ũcio nĩ gatiba ya bũrũri, no acirithania aya maumwa na woni ngũrani wa kana bunge nĩ abatiĩ nĩ kũmathũrima. That the current office of Chief Administrative Secretary created by the first and fifth respondents and contained in the Kenya Gazette Special Issue number 12432, dated 12th of October 2022, and which announced the vacancies thereof, is unconstitutional. Hamwe na ũguo, kamĩtĩ ya kwandĩka aruti wĩra mũingĩ PSC nĩ mũrĩkĩtwo nĩ itua rĩrĩ kĩrĩkana nĩ agire kuoya mawoni ma mũingĩ megiĩ CS 27/50 gĩkĩ arĩ gĩtũmi kĩngĩ acirithania mahũthĩrire kuonania atĩ mũtaratara ũyũ wa kwamũra CS ndwathingatire watho. That whereas there was some reasonable public participation on the first complement of 23 chief administrative secretaries, there was no such participation regarding the additional complement of 27 office holders. Ũndũ ũngĩ wĩyumĩririe itua-inĩ rĩrĩ nĩ wĩgiĩ marĩhi ma CAS aya na kana honge itiganĩte hamwe na cio arĩ nĩ SRC na wabici ya gũthũrima mathabu ma mũingĩ nĩ ciaheanire woni wacio wĩgiĩ mũrigo ũrĩa gĩturwa gĩkĩ kĩngĩarehire harĩ mũingĩ kũgerera mĩcara ya CAS aya. That the prayer that section 26 subsection 2 of the Salaries and Remuneration Commission Act and the Salaries and Remuneration Commission, Remuneration and Benefits of State and Public Officers, Regulations 2013, be declared unconstitutional is disallowed. On the separation of powers doctrine, budgetary concerns fall within the realm of policy and rightly belong to the other relevant arms of government as may be appropriate. We thus decline the invitation to delve any deeper into that arena. Itua rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ igũtha inene kũrĩ President William Ruto ũrĩa wahũthĩrire gĩturwa gĩkĩ gũcokia guoko kũrĩ atongoria matiganĩte arĩa marũgamire nake hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka mũthiru. Na tukĩamba gũtigana na icio ciĩgiĩ ũteti tũmũrĩke riboti haha ya kĩeha nĩ gũtumũkire gĩcanjama itũra-inĩ rĩa Gĩconjo gĩcigo kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga
aikari itura riri makihithukira mũndũrũme ũmwe ũgũtwarĩtwo mũciĩ gwake nĩ maabithaa borithi kuonania mwĩrĩ wa mũtumia wake ũrĩa oragire na gũcoka gwĩthara na gwĩtwara borithi nĩ ũndũ wa kwendia mboco. Kũringana na aikari, mũndũrũme ũyũ na mũtumia wake maragĩire na ndũgamano, na mũndũrũme ũyũ aranjĩrĩria kũnegenia mũtumia wake na akĩmũragia kũrĩa endetie mboco ciake mbere ya acokete kũmũraga. Na riboti ĩno tũharĩirio nĩ mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩaria. Nĩ aikari ya itura rĩa Gĩconjo Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga maihũrĩtwo nĩ maithori, kĩeha na kĩmako thutha wa mũndũrũme ũmwe kũraga mũka nĩ ũndũ wa kwendia mboco ciake. Nĩ ngucanio ĩrĩa ĩrambĩrĩirie mũthenya wa ira mathaa-inĩ ma ũtukũ, na kũronekana erĩ marambĩte gũkorwo na mbara nene mũgũnda-inĩ wa mbembe kumana na ũrĩa mbembe ici ithũkangĩtio na iratũ cia mũtigaire gũtigwo haha mbere ya mwĩkũĩrwo kũmũraga na gũtwara mwĩrĩ wake riko-inĩ rĩao. Yosu arokire aranyita mwĩrĩtu ũcio aramũraga onako ithuĩ tũtenaigua makiuga mbu, tũtenaigua maũndũ mangĩ, no katwakora atĩ twaigua atĩ mwĩrĩ nĩ mũragĩre kuona nĩ wathire kuga na kũrĩa borithi atĩ nĩ kũragane. Mũndũrũme ũyũ acokire kũroka ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩamũtũgũ kũhũra riboti ya gũkorwo ũragĩte mũtumia wake na arehe maabithaa borithi nginyagia mũciĩ-inĩ ũyũ kũmonia harĩa mwĩrĩ wa mũtumia wake uma, ũndũ ũrĩa ũtuthũrire gĩcanjama, andũ a itũra makĩenda kũmũraga ona arĩ moko-inĩ ma borithi. Ndagatinda agĩtwarwo na kũu kũnene gĩtĩkĩrwo we nũndũ gĩko gĩkĩ ti gĩko kĩega thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ na nĩ gũtũcambithia. Koguo ona tiga nĩ borithi marega nake, kĩrĩndĩ kĩetĩkĩrwo we kana angĩonekanire we mwenyewe onake mayathio o rĩmwe. Kũringana na James Kariuki, ũmwe wa arĩa mariganĩtie na mũciĩ ũyũ, nĩ atarĩirie ũrĩa araiguire inegene kuma mũciĩ-inĩ ũyũ na mũtumia akiuga mbu mathaa-inĩ ma thaa 3:30 cia ũtukũ, na thutha wa gwĩkinya kĩhingo-inĩ arona makĩrũa na kũigua mwĩkũĩrwo akĩũria kũrĩa mũtumia wake endetie mboco ciake. Thutha wa kĩndũ ithaa rĩmwe ngĩthiĩ kũingĩra nyũmba gwakwa, ndĩ manege no marathiaga na mbere, nĩrĩo aramwĩria tũthiĩ mbingũra nyũmba tũthiĩ ngoni kũrĩa mboco ciakwa irĩ tũrecie maũndũ na andũ acio nĩ maiguana tondũ nĩ kũrambire kũroka kũrakira. Rĩngĩ mathoko acio maracoka marathiĩ na mbere hĩndĩ thaa 5:30 rĩngĩ nĩ ndĩrokire ndĩrakoma ndĩreka atĩ ndukĩroko nĩ njokire kũrua thinacara nĩ njirani ũngĩ akĩnja tũka tũrore. Ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa bangi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makuruhanĩtio na ngucanio cia kĩmũciĩ na ikuũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, aikari makĩenda thirikari kũgacĩrithia birigiceni ya kũhũrana na njohi cia ibango. Mwanake mũnini akinya bandũ ona takakinya mwico wa ũtũũro ndageke mũndũ ũrĩa ũngĩ agwa no agĩrie mwĩrĩtu wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, mwĩrĩtu ũcio na kwao angĩthiĩ waigua nĩ waremwo nĩ we mwĩre kabora oca indo ciaku wĩnũke. Mwĩrĩ wa mũtigaire nĩ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya kĩbugi gũkũ mwĩkũĩrwo akĩhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩamũtũgũ mbere ya kinyĩtio igoti-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Gĩconjo Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩaria. Nĩ riboti ya kĩheo na nĩ tũgũkiuga mũtumia ũcio arokĩhurũka ũhoro na nĩ tũgũkĩhoka atĩ kĩhoto no gĩgũkĩrũgama. Twambe tũikĩrie oro hanini, nĩ tũgũcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ cona tũrĩ na riboti ingĩ hamwe na riboti ĩno. Na Makenzi na Runake 17 kũhingĩrwo thikũ 60 mwena wa thitango ũrekererio thuthuria no mũtumia wake Roda Mombua nĩ arekereirio na bodi. Dhahabu Microfinance Bank rĩu nĩ mokĩte na mũrurumo mũnene wa gũkwamũra wewe na bata wa mbeca. Aranĩria na Dhahabu Microfinance Bank mũthĩ kũhĩtũkĩra 0727 880880. Ningĩ no cera wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park, Kamakis Bypass, kũng'ethanĩra na mũkawa wa Green Spot.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Sherekea nasi mwezi huu. Channel bomba, sinema na vipindi vya kusisimua, burudani kamili kwa familia nzima. That's why I love this stuff. Sherekea nasi upate nafasi ya kushinda zawadi kila wiki kuanzia 55-inch TVs, fridge na pikipiki. Treat familia na ununue StarTimes decoder madukani kwetu na kwa wauzaji wetu nchi nzima. Lipia subscription yako upate nafasi ya kushinda zawadi kemkem kwenye draw za kila wiki. It's the best. Kutoka kwa familia yetu hadi yako. Asante kwa kutukaribisha nyumbani kwenyu. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Mathekania na ishajama cia Kameme TV ukireherwo ni Safaricom. Umako niki bago ni gukora ukinyite guku thainya kaithiaga ndangari dike ngwire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokire ndina mutsia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni urajagira kiene ni maundu mariku wambia bore kabisa no raruma Somaka na Go Madrid. Shinda mamili kila mwezi na Safaricom. Just dial *544# or go to My Safaricom app kununua bundles, spin and win. Kumbuka na Go Monthly na ushinda mamili na Safaricom. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Na ngage kunyita ugeni thiini wa gicunje giki gia kere kia mohoro Matuuraini na kwambatira kwa garama ya mathogora ma indo guku bururi-ini kumanite na njoherera ya ngombo. Undu uyu ukirikana guthii na mbere na kuhatiriria a Kenya kuona utonga wa bururi gukinyiria riu urugameire gicunje Kenya turuma 6 harĩ 100 kuringana na murugamiriri munene gikundi kia Metropol Sam Omukoko. Mwaka-ini uyu gukura kwa wonjoria wa bururi ni gukwigucia gikinyiriria te mwaka turorete wa 2024 utonga ukwambatira na gicunje kana na gatagati ga gicunje gia 5 na 5.2 harĩ 100. Akenya no meguthie na mbere na kuhatiririo ni garama ya muturire kuona gukura kwa utonga wa bururi no guguthie na mbere na kwigucia mwaka-ini uyu. Ni kuringana na gikundi kia Metropol kiria kihithuritie ati bururi urakura na gicunje kia 4.6 harĩ 100 undu uyu ugicungiririo ni njoherera cia ngombo. Ukilinganisha na mwaka uliopita ilikuwa 4.9. Murugamiriri munene gikundi-ini giki Sam Omukoko augite wonjorio naguo ni utanyitwo gucoka thi, sekta cia andu kiumbe ikirikana nicio ikuhatiririka makiria, ndeto ino ikirikana gucungiririo ni guthinikana gwa ciringi ya Kenya. Na hiyo interest rate ikienda juu ni kusema kwamba kampuni zitaregea kupanua biashara zao na pia bei ya loans zitakuwa juu na pia wananchi pia kuchukua maloni itakuwa ni shida. Ona gukiri uguo utonga uyu ni utanyitwo gukorwo ugikura na gatagati ga gicunje gia 5 na 5.2 harĩ 100 mwaka-ini turorete wa 2024 naguo mwaka wa 2025 utonga wambatire na gatagati ga gicunje gia 5.3 na gicunje gia 5.5 harĩ 100. Tukiangalia expenditure ya serikali iko juu ukilinganisha na revenue yake, ile pesa ambayo inapata, na hiyo inatoa upungufu wa pesa ambazo serikali inahitaji. Na ikiwa hivyo serikali italazimishwa basi kwenda kwa soko kuchukua hiyo pesa ambayo kukopa.
hamwe noguo Omkoko augite mari miario-ini gatagati-ini kanyitite mingurani sekta-ini cia uheani wa ngombo niguo gutigirira Akenya aria matacoketie ngombo cia Hustler Fund mari na mweke wa kwamukira ngombo kundu gutiganite. Even the people who had a bad credit score, who are already served, but they are defaulted, or they were in default status. By repaying Hustler Fund, they have improved their credit score. So that benefit needs to come to their credit profile in the credit market. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Andũ arĩa akũrũ kuma itũra-inĩ rĩa Rũriĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ mathomithĩtio ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa mũrimũ wa pneumonia. Kũrĩ andũ akũrũ mwena ũyũ mamũkĩrĩte mathomo maya hĩndĩ ya kĩririkano kĩa Charity Njeri Gatimo ũrĩa wakuire nĩ mũrimũ ũcio mĩaka 40 mĩhetũku. Itũra-inĩ rĩa Rũriĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ kwambĩkĩtwo kambeni ya gũthomithia mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mũrimũ wa pneumonia na ũrĩa mangĩgitĩra. Mathomo maya marathomithio andũ akũrũ arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ makĩambĩrĩria hĩndĩ ya kĩririkano kĩa Njeri Gatimo ũrĩa wakuire nĩ mũrimũ ũyũ mĩaka 40 mĩhetũku. Tarĩu nĩ ndaigua ndĩna gĩkeno mũno tondũ mandagĩtarĩ me gũkũ andũ matiramenyaga ũrĩa ĩngĩ prevent ũhoro wa pneumonia. No rutha ici nĩ magũbundithio ũrĩa magũhota prevent. Na gũtirĩ na awareness ĩyo rĩngĩ ndingĩrĩho o ta ũrĩa our mom arĩ na mĩeri 7 akĩũragwo nĩ pneumonia ĩyo. Joseph Wachira ũrĩa nĩ abitha wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyeri augĩte mĩrĩre mĩũru oro ũndũ ũmwe na kwaga gũkũrana ndawa njega nĩ mamwe ma marĩa matũmĩte mũrimũ ũyũ kuongereka na gĩkĩro kĩnene. Tukĩrĩgaga ũhoro wa mĩrĩre mĩega tugaga immunity ni ya bata mũno na mũno gũkũ gwitũ andũ matirĩ mahota ku understand tugaga atĩa njĩra ĩrĩa njega ya mĩrĩre. Ũgakora mũciari nĩ arathondeka irio njega but irio icio ciĩna mĩtukanio mĩingĩ ũgakora mwĩrĩ ndũrahota ku absorb. Arĩa mananyitwo nĩ mũrimũ ũyũ itũra-inĩ rĩrĩ na kũũtoria nĩ morĩte thirikari ya kaunti ya Nyeri kũgacĩrithia gĩkĩro kĩa thibitarĩ ya Rũriĩ ũrĩa ũrĩ mwena ũcio. Thibitarĩ ya Kameme no ĩgĩthondekwo ĩtuĩke maybe ya 24 hour service nĩ ĩrĩteithagia andũ na nĩ tũkũhonokia mĩoyo mĩingĩ. Nĩ njũkaga nginya gũkũ ũtukũ ngahũrĩrwo thimũ ngathiĩ kũmatwara thibitarĩ ũtukũ nginya thaa 9 cia ũtukũ. Koguo tũrenda tũthondeke ũndũ kũngĩhota andũ mahote gũteithĩka. Arĩa mamũkĩrĩte mathomo maya nĩ matũgĩrĩte ikinya rĩrĩ makiuga nĩ mekũhota kũmenyerera ũgima wao wa mwĩrĩ. Ndingĩra andũ mũndũ wa thimũ aikare arĩ amenyete mathĩna make. Nerwo arĩ na mathĩna rĩ etĩkire arĩ na mwathi akamenya ũrĩa ndagĩtarĩ akũmwĩra. Mĩria tondũ ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo kuma kũrĩ Ngai na tũtingĩgoca Ngai twĩna mĩrimũ mwĩrĩ. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Irimo wa Kimani. Roda Mombua ũrĩa nĩ mũtumia wa Mackenzie nĩ arekereirio nĩ igoti rĩa Shanzu na mũigana wa ciringi 100 mbeca baribari kana bodi ya kĩndũ kĩa mũigana wa ciringi 300,000 nĩ mũcirithania Yusuf Shikanda wa igoti rĩa Shanzu akiuga Mombua ndakuruhanĩtio na mahĩtia o mothe marĩa Mackenzie akuruhanĩtio namo. Ihinda-inĩ o rĩu mũcirithania Shikanda nĩ athanire Paul Mackenzie na aruna ake 17 mathiĩ na mbere na kũhingĩrwo gwa kahinda ga thikũ 60 iria ciambĩrĩirie gũtarwo mũthenya wa ira nĩguo kũhe kanya ũthuthuria makĩria gũthiĩ na mbere. Igoti rĩa Shanzu nĩrĩrekereirie mũtumia wa Paul Mackenzie Roda Wambua mũcirithania wa igoti rĩrĩ Yusuf Shikanda akiuga Wambua ndakuruhanĩtio na mahĩtio mothe megiĩ thitango ciĩko cia Shakahola na oho mwena wa thitango ndũraheanĩte itũmi o ciothe cia Wambua gũthiĩ na mbere kũhingĩrwo. Wambua arekereirio na ciringi 100 mbeca baribari kana bodi ya kĩndũ kĩa mũigana wa ciringi 300 gũkũ akĩbatarwo gwĩkinyagia sesheni-inĩ ya borithi ihinda rĩothe abatarania. Mbali na masharti ya bond, Roda Mombua atahitajika kuhudhuria vikao vyovyote kwenye kituo cha polisi iwapo atahitajika kufanya hivyo na pelelezi.
mpaka wakati uchunguzi utakapokwisha au wakati koti itatoa maagizo mengi. Ihinda-inĩ o rĩu nake mũthuriwe Paul Mackenzie na aruna ake 17 megũthiĩ na mbere kũhingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 60 iria cirambĩrĩirie gũtarwo mũthenya wa ira nĩguo kũhe kanya ũthuthuria makĩria. Ekũĩrwo angĩ 11 arĩa mathitangĩtwo hamwe na Mackenzie mekũhingĩrwo ihinda rĩa thikũ 3 nĩguo kũheana ihinda kũrĩ mwena wa thitango kuonania kana kũrĩ na gĩtũmi o gĩothe kĩa gũthiĩ na mbere kũhingĩrwo kana mabatiĩ kũrekererio. Washukiwa hao wa 101 wa mwaka huu akiondolewa mshukiwa 7 ambaye tayari ameaga watazuiliwa kwa muda wa siku 3 ili kupatia upande wa mashtaka nafasi ya kuwasilisha maombi yote mengine ambayo wangehitaji. No na kũrĩ o ũguo wakiri Wycliffe Makasembo nĩoririe igoti kũhe ekũĩrwo ya ũgitĩri rĩrĩa megũkorwo njera. Mũtwarithia wa thitango ya Minjami akĩra igoti njera nĩ ikoragwo na mũtaratara wacio na ũguo hatibatiĩ gwĩkĩrĩrwo nganja ciĩgiĩ ũgitĩri wa ekũĩrwo ya. Serikali itahakikisha kwamba haki zao za kikatiba au za kibinadamu zinazingatiwa na wataruhusiwa kuonana na mtu yote ambaye ataweza kuzuru vituo hivyo, mtu wa familia na wakili wao. Ekũĩrwo yothe megũkorwo makĩhingĩrwo njera-inĩ ya Malindi, Kilifi na Shimolatewa. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mwĩrore. Atongoria a kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ morĩtio matige kũingĩria ũteti mĩhang'o-inĩ ya mũgũnda wa South Ngariama rĩrĩ mũingĩ mwena ũyũ ũthiĩte na mbere na gweterera taito cia mĩgũnda yao. Makĩaria mwena wa Kutus, MCA a mbunge ya Kirinyaga moigĩte mũgũnda wa South Ngariama nĩ wagairwo na ũrĩ na ene ĩndĩ kũrĩ na ateti maracogera mũingĩ makiuga kũrĩ na andũ megũthamio. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mũrĩithi wa Kĩbiga augĩte thirikari ya kaunti ere kana nĩ harĩirie gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wamũkĩra taito ciao. Ndogamano ya mũgũnda wa South Ngariama mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga no ithiĩte na mbere na gwĩthegea rĩrĩ mũingĩ mwena ũyũ wetereire kũheo taito cia mĩgũnda yao thutha wa igoti rĩa mĩgũnda gwathana mĩhang'o ĩno ĩtabanio. Kũringana na MCA a mbunge ya Kirinyaga, kũrĩ na ateti marathiĩ makĩhunjagia ndeto cia maheni makĩra aikari kũrĩ na andũ megũthamio kuma mwena ũyũ nĩguo mũgũnda ũyũ ũkorwo ũkĩgaywo rĩngĩ. Kwĩna mĩkora ĩnyitanĩte ĩrĩa ĩretia andũ mbeca ĩkĩmehenagia kwĩna mĩgũnda kũrĩa Ngariama makũmahe. Na ndĩraigua nginya nĩ marutĩte nginya paybill ĩrĩa andũ maramahenia marĩhe nayo. Ngwenda kũheana mũkana njĩre andũ a Kirinyaga mutigetikere kuheana mbia undu waheana mbia icio nĩ njũranago. MCA wa Kiine Jeffrey Murimi Gakuru augĩte mũgũnda wa South Ngariama nĩ wagairwo ene na nĩo marĩ na maratathi ma kuonania nĩo ene. Na rĩrĩa twatwarire andũ Ngariama mathire mũndũ akĩonagio kũringana na ballot yake akĩonagio mũgũnda wake wĩha. Kuma hau ta county council ya Kirinyaga nĩ twamahete marũa ma kuonania ati mũndũ ploti waheo kana mũndũ ũcio waheo nĩ wake. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Kirinyaga Mũrĩithi Kĩbiga augĩte thirikari ya kaunti ya Kirinyaga hamwe na mbunge ĩno nĩ meharĩire gũtigĩrĩra ndugamano ĩno nĩ yatuithanio gũkũ akĩhoya mĩhang'o ya ũheani wa taito ĩhanyũkio nĩguo kũnina wagagu ũrĩa ũkoretwo ho. Na tondũ igoti nĩ rĩratuire cira nĩ ndĩramenya gavana nĩ hamwe na aikari a South Ngariama o mũndũ wothe abe mĩgũnda na abe taito yake. MCA wa Mũrinduko Charles Nyamu kũrĩa mũgũnda ũyũ ũrĩ nĩareganĩte na ndeto atĩ mbunge ya Kirinyaga nĩyo ĩrarega aikari maheo taito akĩũria mũingĩ kwaga gũkungio wara wa kũheana mbeca iria makoretwo magĩtio. Nĩtũigĩtwe mũingĩ mũno ati MCAs niĩ na wenzangu nĩ tutarenda andũ maheo taito deed cia South Ngariama. Na nĩtũkoretwo na ciĩkaro nyingĩ ngĩenda kũmenya kana nĩguo kana nĩ itaramenya guo no nĩ ma MCs marenda mĩgũnda ya South Ngariama ĩbeo taito na aikari a kũu nĩo marĩbewa taito cia kũndũ kũu.
Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki Gitari uria niwe wari surveyor wa mugunda uyu augite uthurimi wa maratathi ma migunda ino niguo ugukorwo ugitafanio na uguo mwingi ndwagirirwo gukorwo na wagagu. Tuko na all the list of all the beneficiaries and what the adjudication officers read by Mr. Jenga, the director adjudication, they will come on ground, wapime shamba yako, uwapatie namba ya shamba yako, wachukue your details, then they start processing the titles. Kiumia-inĩ gĩkĩ nĩguo mũcemanio wa mũingĩ ũharĩrĩirio mwena ũyũ nĩguo kũheana mwerekera wa ũrĩa mĩhang'o ya ũthũrimi wa maratathi ĩgũkorwo ĩgĩtabanio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairimu wa Kimani. Riboti yo nĩ atukinyithĩria muthia wa mohoro matũra-inĩ hwainĩ wa ũmũthĩ, no to macio tũrĩona mwamuona ciehanda thaa 3 nĩ gũkorwo na kanya gagũkorwo kĩamũkĩra mũtambũrũko mũgima wa marĩa tũgũthagathagĩire mũthenya mũgima, no kwa ihinda rĩrĩ ũkorwo kĩamũkĩra tabarĩra ya nditimũrano nĩguo ũkorwo kĩmenya maũndũ matiganĩte marĩa maragĩthiĩ na mbere magĩthathaũrwo na njĩra ndikĩru. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngonjiri na Tumana wa Ngũi wa Mwangi, tũgũcemania ona ciehanda thaa 3 cia ũtukũ. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Rĩrĩ kũratha bũrũri wothe wa Mũgĩkũyũ ũgacangarara. Narĩo imereta itĩkĩte ũkiumagaria mahiũ tũkoimagarania nawe. Ũrĩ imathĩro rĩaku tũtikumaga ikuhĩ. Mũtũrĩre waku na kĩyo gĩaku tũkaiyũkia, tũgakinyũkania ikinya gwa ikinya, nĩ tondũ ndũgũ itũ ĩmatĩtio na ĩkagĩa cama nĩ ngwatanĩro itũ. Rĩarĩkia gũcoka ngo-inĩ, twetereire ciĩkĩrwo marigũ, tũkarũrũngana fo-inĩ, tũkarunga cia mohoro ma ng'ongo na ng'ongo na tabarĩra iria itwĩgiĩ. O ta thĩ na ikinya tũtiumanagwo. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning. We, mimi naenda kwa dhahabu kuchukua loan ni bainduthi yangu. We, nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock.